Gavana wa Kirinyaga Waiguru nĩaingĩrĩte rekodi-inĩ cia Kenya ta gavana wa mbere kuheana uniform itarĩ marĩhi arutwo othe a Ecde. Kaunti ya kwanza kupeana uniform za bure kwa watoto wa Ecde. Arĩ igongona rĩrĩa Ritabanirio Gicigo Mbunge kĩa Kutus, gavana Waiguru aheanĩte nguo cia arutwo a Irathi cia Ecde 15,000 iria igayanĩtwo kũrĩ arutwo othe a irathi ici. Kũringana na gavana, uniform ici ithondeketwo nĩ kĩganda kĩa nguo kĩa Kaitheri kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ahũra njeki ahũri biacara a kaunti ĩno. We are giving out 15,000 school uniforms for each and every Ecde student in our schools. This comprises of a tunic, a shirt, a sweater, and socks. And that whole set, every child in Kirinyaga County in Ecde will get their full set of uniform free of charge. Waiguru augĩte atĩ arĩ na kĩoneki gĩa gũkorwo akĩheana iratũ cia ngothi kũrĩ arutwo a Ecde na gũkorwo akĩheana iria rĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo aya mathukuru-inĩ. Taka pia sasa tusonge na department ya livestock kama hiyo value chain ya leather ili tuwatengenezee viatu watoto hawa, kila mtoto pia apate one free pair of shoes. Oho gavana nĩakorirwo akĩheana basari kũrĩ arutwo arĩa matarĩ na ũhoti, gũkũ akĩranĩra gũkorwo mũhari wa mbere harĩ gũtigĩrĩra iroto cia arutwo othe a Kirinyaga nĩ ciakinyanĩra na gũtirĩ mũrutwo agũkorwo agĩtigithio mathomo nĩ kwaga marĩhi ma thukuru. Atongoria arĩa magwĩkinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩ magathĩrĩirie gavana igũrũ nĩ wĩrutĩri wake harĩ kwarahura mathomo kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Mũthingi TV, Wambui wa Mugo.